Ikundi itiganĩte citarĩ cia thirikari na cia andũ a kwĩrutĩra makoretwo magĩtabania mathomo kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia na muoroto wa kũmathomithia bata wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe matũũra-inĩ. Bata mũnene nĩ gũtigĩrĩra onao nĩ marũmbũiyo na njĩra ya ũmũndũ oro ta andũ arĩa angĩ na gũtigĩrĩra mabataro mao nĩ makinyanĩrio. Tucagũrĩte gũka Rumuruti tondũ Rumuruti nĩ kũrĩ na jamii mwanya mwanya na tukenda kumuonia bata mũno wa kũrera mwana ũcio wĩna wathe na kũmũhe nabathi, kũmũthomithia, kũmũteithĩrĩria kinyĩre ũgima wa mwĩrĩ, kũmũtwara ingĩrane na communities ta makanitha-inĩ na nafasi iria ingĩ. Serikali pia iko na mipango ya kusaidia watoto wenye wako na ulemavu kama vile cash transfer za watoto inaitwa orphans cash transfer. So tunasajili watoto pia wale watu wako na ulemavu mathina maria maingi monekaga mwena wa disability gutire handu honekaga nafasi ya mundu wa disability akaheo na ingi aria magĩa na nafasi ya kuona no akorirwo agiginyanite muno no ithuĩ to tumatongorania hakoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ tũtingĩhota nginya gũkinyĩra othe. Kũringana na Kinyua wa Wachira kuma gĩkundi kĩa Lash Kenya marĩ na cibũ wa location ya Rumuruti nĩwe Samuel Tum nĩ atĩ mathomo maya nĩ mabatie gũkinyanĩrio kũrĩ ndũrĩrĩ cia ũrĩithi iria kaingĩ igũmagĩrwo nĩ mathĩna ma ndũire hĩtũke nĩ mahinda. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Rumuruti hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũmenyithania bata wa ũmenyereri wa andũ marĩ na mawathe mwena ũyũ. Rauga thogora harĩ thirikari na harĩ family na harĩ mũingĩ wa kũiga mũndũ ũcio wĩna wathe atengetwo nĩ mũnene makĩria kũrĩ thogora wa kũrehe mũndũ ũcio na kũmũhe gĩthomo na kũmũhe nabathi ya wĩra nĩgetha ahote kwĩrũgamĩrĩra. Wazazi wengi wakati mwingi wanaficha watoto wenye wako na ulemavu na si vizuri kuweka huyu mtoto anaweza kusaidiwa ili aweze kujikimu kimaisha. Muoroto wa kĩgomano gĩkĩ nĩ kũmenyithia mũingĩ bata wa kũrũmbũiya andũ ao arĩa marĩ na mawathe nĩguo makahota gũteithĩka oro ta andũ arĩa angĩ. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.